Nyabara mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC nĩrũgamĩtie nyongerera ya mĩcara ya aruti wĩra anene a thirikari kũrũmĩrĩra ũregani mũnene ũrĩa ũtũngĩtio rĩendekithia rĩa nyongerera ĩyo nĩ a Kenya na atongoria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Lynn Mengich augĩte makinyanĩirie itua rĩrĩ kũrũmĩrĩra mĩario na ministry ya kĩgĩna ĩrĩa ĩhinyĩrĩirie bũrũri ndũrĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra nyongerera ĩngĩ ya mĩcara. Thikũ ĩmwe thutha wa mũbango wa kamĩtĩ ya kũnyabara mĩcara ya aruti wĩra mũingĩ SRC kuongerera mĩcara ya aruti wĩra anene thirikari-inĩ kũhithũka na makĩria kũrũmĩrĩra ũregani mũnene ũrĩa ũtũngĩtio rĩendekithia rĩrĩ nĩ mũingĩ wa bũrũri na atongoria. Kamĩtĩ ĩno nĩyanĩrĩire kũrũgamia mũbango ũyũ ũrĩa ũratanyĩtwo kwambĩrĩria mwaka ũyũ wa kĩgĩna. In consultation with the National Treasury, SRC hereby freezes the upward review of salaries for all state officers and will review the advice for all other officers, taking into account the current realities of the economy, taking into account any contractual commitments and reduced budget, so as to ensure affordability and fiscal sustainability of the public wage bill. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Lynn Mengich augĩte makinyanĩirie itua rĩrĩ kũrũmĩrĩra ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya mũingĩ ũkĩendekithia kũnyihio kwa mahũthĩro ma thirikari, ũndũ ũmwe na kwaranĩria na ministry ya kĩgĩna ĩrĩa ĩhinyĩrĩirie bũrũri ndũrĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra nyongerera ya mĩcara kũrũmĩrĩra gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. SRC has been conscious of the need to ensure prudent fiscal sustainability of the public wage bill and has consistently taken measures towards ensuring that public service operates within the prescribed affordability limits. Nyongerera ĩno ya mĩcara korwo nĩ ĩkinyanĩirio ĩngĩongerera Wanjikũ mũrigo wa ciringi birioni 22 o mwaka, ũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ mũgarũ na rĩendekithia rĩa gatiba ya bũrũri kũnyihia kĩgĩna kĩa mĩcara thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri. The actual increase for everybody, all public officers, including the state officers, would be about 22 billion, right? The state officers, all of them, including the members of parliament, the judiciary, the commissions, the county governments, is less than 1 billion. Atongoria kuma ngathĩ itiganĩte bũrũri-inĩ nĩmeyumĩrĩtie kũregana na rĩendekithia rĩrĩ makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrarongoreria njĩra cia kũnyihia mahũthĩro ma thirikari, kũrĩa nginya amwe ao maugĩte mĩcara ya aruti wĩra anene thirikari-inĩ yagĩrĩire kũnyihio kuona ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno ĩkĩringithanio na ũtonga wa bũrũri. What the law says is you cannot arbitrarily cut it. It doesn't say you cannot cut. So that means then that we then have an engagement with that stakeholder through, in this case, when you talk about MPs and Senate, that is the Parliamentary Service Commission. They have expressed desire that they are willing to have a pay cut. We would definitely be more than happy to go that direction, because they have expressed their interest. SRC magĩtetera rĩendekithia rĩrĩ maugĩte rĩacabithĩtio mwaka mũhĩtũku kũringana na mĩtaratara ya kamĩtĩ ĩyo, na igũrũ rĩa ũguo marĩ mũbango-inĩ wa kũnyihia marĩhi ma njoherera marĩa maheagwo aruti wĩra thirikari nĩguo kũnyihia ngarama ya mĩcara ya mũingĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana. In phase 3 of that review, and that now is where we will pick the remaining allowances that are institution specific. So that process has commenced. We haven't yet concluded the stakeholder engagement, but it is definitely an opportunity that presents itself to really look at allowances. We believe as a commission that will help us to quickly get to the 35%. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na rĩu bunge ya Senate nĩcakaĩte ikuũ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa a gĩkundi kĩa Gen Z na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ matanyihĩire 39 makĩarĩria mũtaratara ũrĩa ũgũtemanĩtio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya Senate Aaron Cheruiyot. Maseneta nĩ manyitire mbaru mateta marĩa Gen Z marĩ namo na moria thirikari ĩkĩmĩtũke gwetha kĩhonia kĩamo arĩ nĩ hamwe na mwathanĩre moru ungumania na ũitangi wa indo cia mũingĩ.
thutha wa maseneta kurega kufuja cikaro cia bunge kwa ihinda kurumirira mirurungano ya mbeu njithi iria yacungirire gutharikirwo gwa cikaro cia bunge keri ga kiumia kihituku. Umuthi maseneta ni moire ihinda gucakaya ikuo, nguraro na uthukangia wa indo cia muingi hindi ya mirurungano ya Gen Z, na ho manyita mbaru mateta maria mbeu njithi makoretwo namo. Matongoretio ni Speaker wa Senate Amason Kingi atongoria maugite ihinda ni ikinyu ria gutangikira mateta ma mbeu njithi na muingi wa bururi maundu matanathuka makiria na mathararie urumwe wa bururi. We are doing this at a time that the people of Kenya feel, and rightfully so, that leaders have used them and dumped them. We are deeply embarrassed, Mr. Speaker, that it has taken young children to point to us that you are naked as our leaders. Extremely troubling. Makinyita mbaru maundu maria mbeu njithi mararegana namo ari ni hamwe na mwathanire muru, nyongerera cia magoti, ungumania na witangi wa indo cia muingi, wagarari wa watho na uhaguku wa mitugo ya atongoria. Maseneta maugite bururi utuikite kimamo kia wikinai, kuona mundu uri na mbeca gutiri undu atangika, guku aria matari magitigwo mekonotete na kwaga gucenjia bururi wahota kuririmbuka. People are angry and hate us because of impunity. The impunity of MPs shooting members of the public dead. And they are set free. And we say we are living in a country of rule of law. Mr. Speaker, there is anger and hatred because the government is unable to fix this monster called CBC system. That system has killed free primary education. That system has destroyed the quality of education. Na ugi omwe riu ni moritie thirikari na honge ciothe ciayo ciike mogaruruku ma kunyihia mahuthiro na witangi wa kigina kia muingi riri bururi uragerera moritu ma kimbeca. Oho ni moritie honge ciothe cia kwitana na ungumania EACC undu umwe na guthingatithia mwathanire mwega ciike mituki kuhitana na ungumania niguo gucokia mwihoko wa muingi. The Ethics and Anti-Corruption Commission and other government multi-sector agencies in the governance, justice, law and order sector to upscale and make concerted effort to fight corruption. Mr. Speaker, if we don't refuse these things, people like Murkomen will think that they are giving us their money. It's not their money. Those are proceeds of corruption. If today EACC was serious, 3/4 of governors would be in jail by now. I can tell you for free. Because even some of the people serving at the state officers, Mr. Speaker, they should be in jail. But EACC have failed us. Ni mathiete na mbere kuria ruhonge rwa borithi rutacukirie makinya ma kiwatho maabitha a borithi aria marekwirwo kuhuthira matharaita mao mugaru na watho, na rutige kunyita migwati andu na marekwirwo gutongoria mirurungano ya thayu, na macira ma mirurungano mathikiririo na ihenya o ta uria kwahoteka. Oho ni mokiririe aru nao thiini wa bunge ya bururi makiuga makoretwo makihuthira iturwa ciao undu umwe na kigina kia ukuria wa matura NGCDF gwitongia na uguo kurekereria andu matari na wiguririku kwigwatira iturwa nene thirikari-ini. Riu makiendekithia President William Ruto afuje ndudu yake ya maminista kuona amwe ao mahitukirio na njira iri na kiriga thiini wa bunge. As a demonstration that he has listened and understood what the people are saying, reduce the size of your cabinet from 21 to 14, the minimum. Merge departments. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani. Kamiti ya ruhonge rwa magoti JSC ni rugamitie mubango wa kwandika acirithania 11 a igoti ria gucokia cirori 10 hango-ini ria yuma yambiririe umuthi thutha ministry ya kigina kuria honge itiganite thirikari-ini cinyihie mahuthiro macio na gicunji kia 15 harĩ igana. Ndumiriri-ini rierekereirio kana ndumiriri rierekereirio ni kamiti ino yugite iratanyaga kuongerera acirithania igoti-ini riri niguo kunyihia macira maria matatuithanitio maria ukinyeria mweri wa gatano mwaka uyu makinyite 13,330 na cira umwe.
wa President William Ruto guteaniria watho wa kigina wa mwaka uyu kiumia kihituku na giatha ministry ya kigina ithondeke budget ya honge itiganite thirikari-ini niguo kunyihia mahuthiro na gikiro gia ciringi bilioni 346 mbeca iria thirikari yatanyaga kungania kugerera watho wa kigina wa mwaka wa 2024 ruhonge rwa magoti ni rumwe rwa honge iria cihutitio. Ministry ya kigina yathire honge itiganite thirikari-ini inyihie mahuthiro ma budget na gicunjĩ gĩa 15 naho ibacĩrĩre o maũndũ marĩa marabatarania. Rĩu kamĩtĩ ya rũhonge rwa magoti JSC rukiuga nĩ rũtindĩkĩrĩirio kũrũgamia mĩhang'o ya kwandĩka acirithania 11 a igoti rĩa gũcokia macira riko. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kamĩtĩ ĩno yugĩte kwa ihinda rĩrĩ acirithania magoti-inĩ ma gũcokia macira riko nĩ 29 arĩa maratungatĩra ceceni 6 bũrũri-inĩ, ikiuga itanya rĩa kuongerera acirithania aya rĩrarĩria kũnyihia macira marĩa matatuithanĩtio marĩa mahingĩte 1331 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. Niguo itua rĩa kuongerera majaji magoti-inĩ maya rĩkinyanĩrio, kamĩtĩ ya JSC yekire mogarũrũku watho kanainie na rũhonge rwa magoti na rũkĩandĩkithia acirithania igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko mongererwo kuma 30 nginya 70 kũrĩa mĩeke ĩno 11 yatangathirwo mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ. Hamwe noguo kamĩtĩ ĩno no yugĩte rũhonge rwa magoti nĩ rũgũbatara kĩgĩna makĩria mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024-2025 nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũcirithania Monica Kivuti ũrĩa wĩrĩga kũrathĩrwo igoti-inĩ rĩa Makadara. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Riboti yo ya Mũmbi wa Chege nĩyo yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Tũrĩ na riboti ingĩ, ndũgathengie mũtambo. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ, kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na rĩu reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ ĩrĩ o haha igĩmainie na mĩrũrũngano. Ũtonga na ũkũria wa bũrũri ũthiĩte na mbere na gũthingitha thutha wa biacara gũtharario nĩ wanangi na ũici thutha wa mĩrũrũngano
Thoko ya ucenjia wa mbeca ya Nairobi Securities Exchange nĩ yũrĩtwo nĩ mũigana wa ciringi birioni 63 thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ. Onjoria mũciĩ mũnene wa Nairobi moigĩte mathiĩte hathara ya mabilioni ma mbeca, no makehĩta kũgitĩra biacara ciao gũkũ makĩorota ateti amwe nĩ kũrĩha nyanake gũthararia na kũiya nduka-inĩ ciao magĩtua nĩ amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa mararũrũngana torĩa tũramenyithio nĩ Gĩtawa Wanjikũ. Nĩ wĩkinaĩ mũthenya barigici nyanake igĩtharĩkĩra kũiya na gũthũkangia biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi gatagatĩ ga kaunti ingĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Na thutha wa mĩrũrũngano mũthenya wa ira amwe ene biacara iria iratharĩkĩirwo magĩkinyũkia na wĩtĩkio wa kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ na kwĩrũgamia biacara ciao ta ũrĩa Doreen Wanderi aratarĩria thutha wa gĩbanda gĩake gũcinwo mũthenya wa ira. Ila niĩ ndokire kĩroko ndona nĩ kwathũka, ndacoka nyũmba na ndona ile gĩtĩ nĩ kĩaya ndĩ nyũmba na ngĩrigwo gwĩka atĩa. Rĩu thaa ici ndiĩte hasara ya mbeca nyingĩ mũno kwĩngirigana, ndiramenya kaũkorwo mwene gĩtĩ nĩ agũthondeka kana ndĩgũthondeka, thaa ici ndirĩ wĩra. Barabara-inĩ aratema gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi onjoria a nguo, thimũ, ibeti na nduka cia M-Pesa maronekana gũthondeka na kũgacĩrithia mĩrango ya nduka ciao, maihũrĩtwo nĩ maithori na kĩgirĩko nĩ hathara ĩrĩa maratũngirio. Kuna kitu iko ndani wamechukua almost kitu kama 2 million. I feel very bad. Juu kama sasa mkulima mdogo anaingiliwa. Nakĩo gĩkundi kĩa ene biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi matongoretio nĩ Alfred Kamau nĩ monanĩte kwaga kũiganĩra nĩ ũrĩa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩingĩrĩirwo nĩ ekinaĩ arĩa mathiĩte na mbere na kũnyamaria biacara ciao. And we are telling them Nairobi business community is back. Whether they like it, it is now them versus us. Otherwise we are here only to protect our businesses. Kwa niaba ya bodaboda ya CBD tumecome up na business community kulinda mali yao. Marutĩte mũkana makĩria kũrĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi makiuga matikwĩrorera rĩngĩ, ekinaĩ makĩguna na thigino yao rĩu na nĩ moete ikinya rĩa kũgitĩra indo ciao na njĩra o ciothe mangĩhota. Naivas rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma iyo mathaa matatũ na thigari ciaku mbunge ici kuo Nairobi na ndũngĩigua? Nĩkĩ kĩngĩtũma Quickmart efujo iyo mathaa matatũ na thigari ciaku ciekuo na gũtirĩ ona ũmwe? Nĩ kuonania mũthuri ũcio nĩ aranyitanĩra na thigari ciaku. Ũici na wanangi wa biacara nĩ ũratabanirio kaunti-inĩ ya Mombasa na Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado gatagatĩ ga kaunti ingĩ, wĩkinaĩ ũrĩa ũkomithĩtio nĩ ikundi na ateti matiganĩte, gũkũ rũhonge rwa DCI rũkĩrekereria mbica cia amwe arĩa maronekana kũiya na gũthũkangia biacara. Arĩa matongoretie kuga atĩ matikwenda ũhoro wa finance bill na maravoti no tũkwenda matongorie ona thaa ici kuregana na mĩcara yao kuongererwo tondu bũrũri ũyũ ndũikarĩte handũ wega. Hey president witũ Nabathi araugire nĩ akũrekebisha maũndũ na njĩmũcokeria ngatho nĩ araugire ngina ofisi ya first lady nĩ akũmĩeheria mbeca ciake nĩ agũpunguza na cia second lady mbeca icio ofisi icio nĩ agũcinina na CS arĩa magũtuĩkĩte makũmaheo mawĩra nĩ arameheririe. Maya magĩthiaga na mbere gĩkundi kĩa ene iganda KNCCI moigĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere ciumia igĩrĩ ĩcũngĩrĩirie rũhonge rwa ũcenjia wa mbeca rwa Nairobi Securities Exchange kũrwo nĩ mũigana wa ciringi birioni 63 gũkũ wendia wa indo na nja wa bũrũri ũgĩthiĩ na thĩ na gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana. Tũranyita ciana citũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareka, no ĩndĩ kwĩragwo mũini wa ndaci ndainaga ũgakĩa. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kanitha nĩ yũrĩtio ĩnyite itemi harĩ kũrũnga na kũruta thirikari mahĩtia, atongoria matiganĩte makiuga kwa ihinda rĩrĩ thirikari atongoria matiganĩte makiuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ tete mwerekera. Makĩaria hĩndĩ ya mitha ya kĩririkano ya mũteti Maina Wanjigi, ateti arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte ona kanitha ũkĩreganaga na ũteti makanitha-inĩ no nginyagia ũnyite itemi kũrũnga thirikari makĩria rĩrĩ mbeũ njĩthĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na maũndũ matiganĩte marĩa marekwo nĩ thirikari. Nĩ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi
ya kuririkana mũmbunge na minista wa tene mĩaka-inĩ ya 60 Maina Wanjigi. Nyũmba na arata ikĩro cia kĩũteti na biacara manyitanĩire kũririkana Maina ona gũtarĩria harĩa bũrũri wogomete gwata itemi rĩa kanitha na makĩria rĩrĩa ayuthi ona Kenya maronania kwaga kũiganĩra na mwathanĩre wa thirikari. Then he went to the States. After 4 years, he came to a village girl. He didn't marry in America. He came back to me in the village. Then we started there. Had done everything for us that any possible father, husband could do beyond his obligations. Governor wa Siaya James Orengo uria manarutithania wira na Maina gikiro-ini kia bunge augite ona kanitha ukireganaga na uteti kanitha-ini he bata mayario kwaga uguo kanitha utaurwo ta kihingisha kia mogaruruku maria a Kenya marendekithia. God has given us another moment to resolve issues about Kenya. Now, not tomorrow. God has given us that opportunity today, not tomorrow. Orengo augite bũrũri kwĩgwatĩra gatiba njerũ ti kũiganu na rĩu ihinda nĩ ikinyu mogarũrũku matabanio. I asked the church, because we are members of the church, I'm a member of this church, that you must be on the front line and be part of the solution. Otherwise, the church will become part of the problem. And that problem will be solved when we can follow the example of Maina Wanjigi, who never hesitated. When people are downtrodden, when people are oppressed, he spoke for the poor and for the people of Kenya. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augite kanitha wa Anglican unyitite itemi inene harĩ kũrũga thirikari na ũguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩagĩrĩru ũrũgame na mũingĩ. We must get it right this time. So we'll be pretending, even as we escort Mzee Maina Wanjigi, that all is well in our country. It is not. And this is the time to implore God, to call on God and to say this land must live on. Kalonzo augite nĩ kinyũrũri kinene kũrĩ ayuthi rĩa mararũrũngana kuona atĩ kũrĩ na mendekithia ma kuongerera maabitha thirikari mĩcara rĩu akĩũria kanitha ũkũmithia ikinya rĩrĩ. We even gave instructions to our team, of Azimio team in Parliament, that they will say no to this increment. Can you imagine? It's like kicking our young people on the teeth. Governor wa tene wa Kitui Charity Ngilu akigereka thirikari ya President Ruto na Mwai Kibaki rĩrĩa arĩ minister augite nĩ ngũrani nene no agatũgĩria ayuthi nĩ kwarahũra mĩto ya ũtongoria mũrũngĩrĩru. I'm happy that our church and other churches may want to pick from here that we do not entertain too much harambes. Even if we do, you bring it quietly. Munini wake mũtongoria wa Kenya Martha Karua augite atire ngaja atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ marahĩra o mabata mao ũndũ ũrĩa ũtabatie gũtumĩrio rĩngĩ. From where I stand, we have a crisis of leadership where those in positions of power and influence are holding those positions pursuing self-interest, not the interests of the people. Maina atiga mũtumia ũmwe na ciana inya iria nĩ hamwe na mũteti Jimmy Wanjigi. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgũikara o harĩ riboti ĩgemainie na mĩrũrũngano ngwatanĩro ya Azimio la Umoja rĩu nĩ orotete thirikari kumana na ũici wa indo na ngahĩha iria irahanĩkire mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Rĩu thirikari ĩgĩkuruhanio na kũrĩha nyanake cia kũrehe gĩthagathago na mũthia kũnyihia morũrũ ma mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrambĩkwo kũmenereria thirikari nĩ gĩkundi kĩa Gen Z. Ngwatanĩro ĩno ningĩ kana nĩ ikĩtie ihoya kũrĩ a Kenya mambĩrĩrie mũtaratara wa kuoya thaĩri cia kwagĩra mwĩhoko a bunge ao gũkũ ĩkĩruta mũkana wa atongoria othe arĩa marĩ rungu rwayo kwaga gwĩtĩkĩra nyongerera ya mĩcara. Iratumũkire mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano kũrĩa mũthia ũthũkangia mũnene wa indo rahanĩkire arĩ mũgarũ na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na thayũ ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z.
kumana na undu uyu riu ngwataniro ya Azimio la Umoja ni yumiritie na kumenereria uthukangia uyu wa indo kuria riu ikuruhanitie thirikari na uthukangia uyu niguo kunyihia moruru ma mirurungano iria ikoretwo yakiriirie makiria ica-ini ikwi. Ruto and his henchmen sponsored goons infiltrated with the sole intention of destabilizing the continued peaceful protests. That the intention of yesterday's well-organized, coordinated and state-sponsored chaos was to undermine and denigrate the Gen Z-inspired nationwide non-violent protests, hiring goons to destabilize constitutionally protected protests, causing chaos and mayhem. Is the goal to declare a state of emergency and suspend the constitution? Kuringana na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, thirikari ĩrarĩ na itemi harĩ gũkombora nyanake irarutĩirwo mawatho ma kũrehe gĩthagathago mĩrũrũngano-inĩ nĩguo thirikari yone gĩtũmi gĩa kũgiria mĩrũrũngano ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩũka matukũ ma hau thutha-inĩ rĩu mĩrũrũngano ya ira ĩkĩaga kũhana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio. Looting was intentional. The destruction was planned. The torching of public and private property worth billions of shillings was carried out in collaboration with the already corrupted security forces in the full glare of the media. The Generation Z or Generation Z were being financed by their parents. Bus fare, pesa ya kunywa chai, pesa ya kurudi nyumbani, bundles, that is the financing that was being done by parents. So if you are looking for who was financing, go for the parents. Stop scapegoating and stop hiring goons. Kwitukira ndumiririo nake mutongoria wa ngwataniro no Raila Odinga ni akomithitie thirikari akiuga ndariri ciothe ironania rurungani mararongoreirie wici kuria mataraikagio ngono ni maabitha borithi. Ningi ngwataniro ĩno nĩ ũrĩti ya Kenya kwambĩka mĩtaratara ya kwagira mwĩhoko wa bunge yao rĩu ĩkĩũria President William Ruto gwĩkĩra thaĩri mũtaratara wa watho wa IEBC ũrĩa ũretĩkĩria kũmboerwo gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC nĩrĩa ĩngĩamũkĩra mendekithia maya. We are aware that this bill has been sitting on Ruto's desk for days now, and the Kenya Kwanza dictatorship is reluctant to sign it into law. As a coalition, we call out to Ruto and demand that he assent to this essential bill that allows citizens to hold their representatives in the legislature accountable. Ogikaro-inĩ gĩkĩ kĩa bunge na atongoria othe arĩa athure ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩ marutĩirwo rĩtana rĩa kũregana na mendekithia ma nyongerera ya mĩcara ĩrĩa rĩrĩkithio nĩ kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra mĩcara ya SRC. It would be insensitive for us as members of parliament to accept any purported salary increment amidst the rage that is out there. And we are asking the National Treasury to reallocate that money towards employing the JSS teachers, towards employing health workers, and in fact towards helping the youth. In fact, it's like kicking our youth on the teeth. When they have been shedding blood to have a better country, then you go and do the opposite. Adini Kameme TV leto ni Bataru wa Mwagi. Anyakage gakwamba guikirio ro hanini mwiroreri wa Kameme TV nituko tugicokereria kuri ona riboti ngeiria tuguthagathagiirio tukuyu ndugathagie mutambo. Wapwani mpo, Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life.
kumako niki bagu ni gukoro kinyite guku thainya kaithiaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bore kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucelana koro we naguo we niki wona ni ndeka ona batero koro wikirite marinda we we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni uguta ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kiria ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawagecheza no no ageria hi we moru Turathie na mbere na mutaburuko wa mohoro hwaini wa umuthi reke riu tumulike riboti ingi haha. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni aikitie ritana kuri gikundi kia Gen Z marugamie mirurungano yao akiuga mateta mao ni maiguikite ni mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto uria wambiriirie kwarira mitaratara ya kwaraniria na ikundi tiganite niguo gwetha kihonia kia mateta mao. Gachagua ninge augite kuri na ekinai aria maroya mweke wa mirurungano ya thayo gutafania ciiko cia uici guthukangia indo icigo-ini itiganite cia bururi. Ni wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua no athiete na mbere na guikia ritana kuri gikundi kia Gen Z akimoria manine mirurungano yao kuona mateta mao ni maiguikite ni mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto na ni ambiriirie kugathika mitaratara ya gwetha kihonia kia mathina mao. The young generation, Gen Z, as your father, my sons and daughters, we have heard you. You've spoken very clearly. The message is home. That now that you have been heard, a mechanism is being worked on how the issues that you think needs to be addressed will be addressed. Gachagua ni ugite kuri na ekinai aria marehithania mirurungano-ini ya thayo ya mbeu njithi na kuoya mweke ucio gututhura ngahiha guthararia thayo guthukangia indo hamwe na uici wa indo cia muingi kundu gutiganite guku bururi-ini. What you started as peaceful protests, unfortunately, have been infiltrated and hijacked by criminals with criminal intent. My sons and daughters, listen to us as your parents. I think if you agree, we want to plead with you to call off the protests so that criminals do not hijack them and engage in criminal activities. Agikumithia ciiko ici Gachagua ninge ni oritie atongoria othe kuhorohia ndugamano cia kiuteti na mahimbirie thayo na urumwe niguo gutwarithia bururi na mbere hatari mihinga. It's a good beginning. Let's tone down. Let us bring down temperatures. Let us all build our country. We have only one country with one leader. Let us embark on peaceful coexistence among people so that we enjoy the fruits of our labor. Gachagua ekwaragio hindi igongona ria mathiko makuhurukia mwari wa nyina uria mukuru Lea Wangari Muriuki itura-ini ria Mirera mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia kuria mugwetete ta mundu urerutiire guteithia andu na uracenjetie miturire ya aingi kuhitukira githomo. When my father and our mothers died, tuliwachiwa huyu mama na ndiye amekuwa akituongoza kama familia na ametupeleka vizuri sana. She has put us together as a family na kutufundisha sana kumwogopa Mwenyezi Mungu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. President William Ruto ni afatie ni gutafania mogaruruku mogaruruku thiini wa ndudu ya minister na honge cia thirikari niguo kweheria andu aria makoretwo thirikari-ini no ni manyitire itemi hari marakara maria muingi ukoretwo ukionania kuri thirikari yake.
Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ ataramu a maũndũ ma kĩũteti arĩa ningĩ matarĩte president kũheana ũhoro cararũkũ kũrĩ bũrũri na ningĩ agatigĩrĩra atĩ ciugo ciake nĩ irarũgama. Mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ya Kenya ya kũng'ethera thirikari rĩu ĩronekana gũkorwo ĩtigĩte President William Ruto arĩ gatagatĩ ka ihiga na handũ homo, na ciũria nyingĩ iria cireyumĩria gatagatĩ-inĩ ka Kenya nĩ cia nĩ atĩa President akwĩhatũra haha. No ataramu wa maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ President no ahũthĩre mateta marĩa arũrũngani makoretwo makĩrekereria gũtua matua maritũ marĩa hau gabere korwo nĩ angĩramatuire bũrũri ũhorerete nĩ mangĩramũthinĩkanirie kĩũteti, na maugĩte nĩ ihinda atabanie mogarũrũku ndundu-inĩ ya minister nĩguo kweheria arĩa mangĩkorwo macangĩire harĩ marakara ma mũingĩ. Ona thaa ici ndarĩ na burden ya gũkorwo na mũndũ ũkoretwo agĩtwarithia maũndũ thirikari-inĩ na ungumania, kuguo no ahote kũmabuta othe, no ahote kũricabũ cabinet yake thaa ici. The surrounding mathi makĩaria maũndũ marĩa mararia na nĩkĩo augire nĩ gwĩka ricabũ na gwĩka maũndũ maingĩ mathi magĩgũtonyagia irima. Come out, stand yourself, do the right things. Minister matiganĩte makoretwo makĩmũrĩkwo nĩ mũingĩ hamwe na warĩ nĩ minister wa ũrĩmi Mithika Linturi, minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha, aya arĩ amwe arĩa maragwetwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũrarũrũngana. Mũndũ ũraremwo kũmanage crisis ministry-inĩ yake kũmũbuta wĩra na andũ nĩ madimandire abutwo wĩra rĩ, mahĩtia makĩrĩkũ? Ena expert ya kega ti andũ ta adi andũ adi kuga atĩ mũpende mũsipende. Ningĩ kũrĩ ona rĩandĩkithia rĩa atĩ nĩ ihinda arore ona amwe atongoria arĩa akoretwo ehokete thĩinĩ wa bunge arĩa maronekana ta maratũma atindĩkĩrĩrio rũthingo-inĩ. Communication ndamwĩrire ti njega, rĩu nĩ accept ye. Ngĩmwĩra andũ magũthiũrũkĩirie, they are not good people. Ngĩmwĩra language ya kuonania mbeca harĩ biũ rĩa andũ marathĩnĩka magĩkuaga nĩ thĩna rĩ, it's not right. Na atongoria amwe a bunge arĩa makoretwo makĩaria na matũkũya na kũhana ta megũtũtahĩkĩra magũrũ na rĩu kahinda ga kũmeheria. President aronekana gũkorwo ehotorete gũtacũkia ikinya o rĩothe rĩngĩ mũruta mũtondo-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo wa kĩũteti, no ningĩ angĩkorwo nĩ egũthiĩ kahora rĩ, andũ aya mone ta mĩario yake tarabuatana na ciĩko ciake nĩ megũcoka bara na macoka bara nĩ gũgũthũka kũrĩ ũrĩa kũhana. Nĩ atige kurwo nĩ head of civil servant ndio nĩ akiuga atĩ anga andũ university macagũre andũ grupu arĩa angĩ grupu macoke macemanie, it will not work. Togũgũcoka gũtuĩke magũrwo. Gĩbarũa gĩa kũiganania matua maritũ marĩa president arabataraga gũkinyanĩria gĩkoretwo kĩrĩ kĩritũ, o nginyagia president gwetetera atĩ akoretwo agĩtua matua marĩa aramenyaga nĩ maramũtera ngumo yake, no ataramu maugĩte atĩ rĩu mĩrũrũngano ĩno nĩ mũhũthĩirie wĩra. Who were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us? You have not been elected to be popular. You have been elected to lead and to serve. Maũndũ maya mangĩ atĩ ma gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte na no wateithirie mũnene gũtuĩka mũnene na kana rĩngĩ angĩbutwo wĩra rũciũ ndakamũteithia, macio matirĩ marakinyĩrĩrwo. Nĩ mamwandĩkĩire what they want. Nĩ athime marĩa meho tondũ kwĩ mangĩhotekeka na kwĩ matangĩhotekeka. Mothe kenda wa 10 nĩ kĩũria kĩa nĩ atĩa president agũcokia wĩtĩkio ũrĩa arabatara a Kenya gũkorwo naguo nake nĩguo ahote gũtungata. Na mũnene nĩ akoretwo akiuga mũno no ndakoretwo agĩka mũno, kana akauga mũno ageka hanini andũ makamũtua nĩ mũndũ wa maheni. Aikare thĩ uge atĩrĩrĩ, ũyũ tũrarĩha thirĩ ũũ na twarogota igoti ũũ, iria twatiga nacio nĩcio ici, ingĩka ũũ rĩ, ici ndingĩhota gwĩka, ndingĩhota kũrĩha. Andũ nĩ meko understand. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Kĩama kĩa arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ Kesha nĩ kĩũrĩtie thirikari gũkinyanĩria maũndũ matatũ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marĩa nĩ gũkinyanĩria wagĩrĩru wa mathomo ma JSS, mĩhang'o ya kanjũ ya igeranio kwaga kũingĩrĩrwo nĩ guoko kuma na nja na gũtũmaga mbeca cia mathukuru cia mahũthĩro kana gũtũmaga mbeca cia mathukuru cia mahũthĩro ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ William Kuria oigĩte gũcerithĩrio kwa mbeca cia mahũthĩro mathukuru-inĩ no mũhaka gũkinye mũthia ta ũrĩa tũramenyithio Wambui wa Mwangi.
Muikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kĩama kĩa arutani anene a secondary Kesha Willy Kuria nĩ ahithũrĩtie atĩ maumĩrĩra ma igeranio cia KCSE na KCPE nĩ makoragwo magĩthogwo na njĩra nene nĩ moko kuma nja ya kanjũ ya igeranio NEC, ũndũ ũrĩa arutani anene mendekithĩtie kũrĩ thirikari kũnina kaimana na gũtua NEC rũhonge rwĩrũgamĩtie. KCSE ona KCPE igerio icio itikoretwo itukenetie ona hanini, tondu igerio icio twina ma atĩ nĩ ikoragwo na ũhenania mũingĩ mũno. Ona research ya twĩkĩte tuma principles twĩkĩte research nĩ tondũ ona mwaka ũrarĩ kuo kũrarĩ na ũhenania wa kĩgerio kĩu na nĩ ũkoretwo kuo mĩaka, tondũ ũhoro ũcio ũkinye mũico rĩu. Augĩte kũrĩ moko makoragwo magĩkoroga maumĩrĩra ma igeranio na ota kĩama nĩ mendekithĩtie kũgĩe na ũgarũrũku wa ũramati wa NEC. CEO wa NEC akorwo nĩwe ũracokia ciũria bũrũri ũyũ, kĩgerio kĩahĩtana hakorwo rĩu nĩwe tu tũroria ciũria, tondũ ũrĩa kũhana ndagĩka ĩno kwahĩtana andũ matimenyaga kana nĩ NEC, matimenyaga kana nĩ minister, matimenyaga nũ mekũria ciũria. Rĩu tũrenda aheo ũhoti wa gĩkatiba na aheo mbeca iria ciagĩrĩire, akorwo na staff yake mahote gũtwarithia kĩrĩa kĩagĩrĩire, mareceive mbeca direct from the consolidated fund, mbeca citakũgera kwa ministry na maandĩke andũ ambao na aya nĩ mekũhota gũtwarithia kĩrĩa na mbere. Kuria ũrĩa nowe mũrutani mũnene wa thukuru wa Murang'a High augĩte matigwĩtĩkĩra thirikari gũciarithagĩria mbeca cia mahũthĩro ma mathukuru na mũthia gũtũmaga gĩcunjĩ kĩmwe gĩacio na icio ingĩ ikorĩra. Tũrenda kũria thirikari capitation tondũ ĩkoragwo ciringi ngiri 22,22 na ndĩrĩ hingo yũkaga ngiri 22 kĩrĩa kinya cukuru kaingĩ korwo kĩ ngiri 10,000 maigana ũna. Tũrenda capitation iyo rĩu ĩcoke ũkae yothe ngiri 22. Kĩama gĩkĩ no kĩendekithĩtie mathomo ma JSS magĩe na ũgarũrũku, akiuga mathukuru ma secondary megũtigwo matarĩ na arutwo. My prayer is that for secondary schools, even as we wait to receive the first CBC classes in senior school, that we'll be able to steer them so that when they come in 2026, they'll be ready to be received in the schools. Ntowe ona leadership ya Kesha ni akometwara level icio ingĩ na ni akũhota gũthiĩ in the table of negotiations cia gũtwara maũndũ marĩa megiĩ gĩthomo gĩa high school thĩinĩ wa Kenya in the tables that matter. Bodi ya thukuru ũyũ wa Murang'a High ĩtongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Njoki wa Mwaũra nĩ makenereire gũthurwo gwa Kuria ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa Kesha bũrũri-inĩ. Tũkenete mũno nĩ gũkorwo ũmwe witũ nĩ ahotete gũthiĩ metha-inĩ icio inegociatagĩrwo na maũndũ magatuĩka ma kũrĩkĩrĩra. Willy Kuria akĩhokerwo nĩ arutani anene guothe bũrũri-inĩ mũrigo mũritũ ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ ciake wa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe maraiguithanĩirie nĩ makinyanĩra, ũmwe wamo arĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ gĩoko kĩriumaga na nja na kũingĩrĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE bũrũri-inĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa NSSF Francis Muturi ahũrĩtwo kana nĩ ahũrĩtwo faini ya mũigana wa ciringi birioni 2.6 kwaga ũguo atungatĩre kĩoho kĩa mĩaka 14 njera-inĩ. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti inene Nixon Sifuna augĩte Muturi nĩ aungumirie mũigana wa ciringi birioni 1.2 rĩrĩa arĩ mũnene wa rũhonge rũrũ rwa NSSF. Cira ũyũ wacokirio riko mwaka wa 2022 thutha wa Muturi kwaga kũiganĩra na itua rĩa mũcirithania Lawrence Mugambi, ona gũtuĩka mũcirithania Sifuna nĩ akinyĩrĩirie atĩ cira ũcio nĩ wa rũmĩrĩire kĩhoto. Rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo reke twambe tũikĩrie ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho tũkorwo tũkĩmũrĩka nacio cia mathako cihana atĩa. Ndũgathengie mũtambo.
kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jiggle, let me see and let me see the woman that is with. Ego wa kere tukena moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Remboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Na riu rugambiro ni rwa kumenyithia ati twi mwana uria ungi ni undu wa riboti cigie mathako na tukwambiriria na ati athaki 18 nio makuruhanitio timu-ini ya bururi ya mubira wa gonya ya athaki 7 mwena ya Shujaa iria kanyitite mi macindano-ini ma mwaka uyu ma Olympics maria makaharirio muciini wa Paris bururi-ini wa Faranja muthia-ini wa mweri uyu. Timu ino yanireirwo umuthi thutha wa kurekia mehaririria ma ciumia kiharo-ini gia Kasarani toria twamenyithio ni Ng'ang'a wa Nyokabi. Timu ino ikoretwo iri kambeni ya mehaririria wa kahinda ka mweri umwe thutha wa kwigatira tigiti wa mbitika cia World Rugby Series mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri mũhĩtũku. Athaki arĩa makuruhanĩtio timu-inĩ ĩno nĩ hamwe na Captain Vincent Onyala na mũnini wake Tony Omondi, John Okoth, Kevin Wekesa, Brian Tanga, Patrick Odongo, Haman Humwa hamwe na athaki angĩ. Challenger was quite good to us because we met some teams which are very unpredictable. So they helped us in terms of how we adapt to certain teams in games. So for me, I can say it was very good and very important for us in preparations for the Olympic Games. Now that the Olympic Games are here, I think it's just for us to trust our systems and go through our usual process, a game at a time, a game like a final, and see where this journey takes us. Shujaa magatira tigiti wa mbitika icio thutha wa kuhota gikombe gia gĩtarũ kĩa Africa mweri-inĩ wa kenda mwaka mũhĩtũku thutha wa kuhota South Africa na points 17-12 ngucanio-inĩ ya final bũrũri-inĩ wa Zimbabwe. It's a good blend because we have some experience. We have a couple of players. We have Onyala, we have Humwa. These are players who have been to an Olympic game, and we have all these other new young players who have the hunger, who have the energy to perform at the highest level. Magĩtongorio nĩ captain wa timu ĩno Vincent Onyala. Athaki aya marĩ na matanya atĩ kambĩ ĩno ya meharĩrĩria nĩ kũhũra njeki mĩeke yao ya gwĩka wega macindano-inĩ maya marĩa Kenya ĩgũkorwo ĩkĩnyita itemi rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio kuma macokereria mwaka wa 2016. Training has been hard, and I think whoever much is given, much is expected, and in our preparations I think we need to factor that in, just putting in the work and hopefully seeing ourselves in whatever hard work we've put, we'll definitely reap. Shujaa arĩa marĩ gĩkundi-inĩ kĩa B matanyĩtwo gũcemania na ahotani a mwaka ũyũ a mũthiũrũrũko wa World Rugby Series Argentina. Ngucanio yao ya mbere thutha ũcio macemania na Australia, na ngucanio ya mũthia ya makundi macemania na Samoa. From what we've done and from the caliber of players that we have, I think it's not a tough pool. It's just a challenging pool. You take your challenges, you work very hard for each other, do your 100%. Most of the things will take care of them. We've got a very good technical team. They've worked very hard. Shujaa matiekire wega macindano-inĩ mahĩtũku ma Olympics, no athaki erũ arĩa matarĩ mathaka macindano-inĩ maya marĩ na mwĩhoko wa kũmakia aingĩ na kwandĩkithĩria Kenya nguga yao ya mbere mũthako-inĩ ũyũ macindano-inĩ ma Olympics. I cannot downgrade my team. I cannot downgrade myself. We have really put the hard work in the pitch, in our training, and we're ready for the task. Now we are back, and we just want to go and represent the country well and finish the tournament on a high. Shujaa megũtabania meharĩrĩria mao ma mũthia ũmũthĩ
mbere ya kumagara muthenya wa Jumatatu nginya tauni-inĩ ya Miramas kuria mekwambika kambe mbere ya kunyita itemi mashindano-inĩ ma mwaka uyu ma Olympics. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV ndĩgũ kĩharo kĩa Kasarani, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Na rĩu tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ Olympics, reke tũmũrĩke ciĩgiĩ mũbira ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya, na timu ya bũrũri ya Turkey nĩyo ĩrarĩ ya mũthia kwĩgwatĩra tigiti wa quarter final mbĩtĩka-inĩ cia gĩtaro kĩa Rũraya cia Euro iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Germany. Turkey maregwatĩire tigiti ũyũ thutha wa kũhota timu ya Austria na bao 2-1 utuko wa ira. Kumana na ũhotani ũyũ timu ĩno ĩgacemania na Netherlands mũthenya wa Jumamothi.